Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana inya mirongo iri na ithatu hinda ni ikinyu ria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie wa Ngui wa Kahwai tunyitanagira tabarira-ini ya ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai na roho, tugathoma maingi megie guthathaiya nama na roho. Kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thiini wa thama mirongo iri kwambiriria mirongo iri na igiri nginya mirongo iri na inya. Ngai akira Musa ere ciana cia Isiraeli o ni mwiyoneire inyue ene ati ndaria na inyue ndi iguru, njuguo mutikaene thondekere ngai cia kuhoyagwo hamwe nanie, indi njakirai kigongona gia tiri no rutire magongona manyu ma njino na mawiguano ho, kuria ngatuma ritwa riakwa ritugirio ni ndiriukaga kumurathima na nikio oro gatano ka mbere ka oro mweri tunyitanagira na Bishop John Githire kirangoro ici citu hinya tuhemecirie mena thayu mena Reverend Rachel Wakuria ndania na ngoro eno yakwa na kuri we ngihoya ugitire ngoro eno reithia ngoro eno kuria kigongona-ini gia Theophilus Church Kawangware 46 thiini wa mahoya-ini maitu ma oro mweri haria tugiaga na ihinda ria guthathaiya Ngai rime thiini wa ritwa ria Jesu, kugoca Ngai na kumurehera magongona maitu ni tondu niwe Jehova Ngai. Ririkana ni gatano ga tariki 3 mweri-ini wa June kuria Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thiini wa building etago Tumaini Plaza kwambiriria thaa 2 cia rucini na ni tumunyitite ugeni muno. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Alright, ni ngatho mwiroreri wakwa Theophilus TV, Murata wa Ngai oyo thiete na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ rucine romothe. Tugacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa gutukinyaniria mathaa maya ihinda riri ni kwa hinya no hoti wa Ngai. Arita 4 na ndagika 3 rucine romothe ni tariki 27 mweri to wetano ndukirorete kuinikirira tugatia Ngai na tukamucokeria ngatho ngakugeithia ngeithi cia mwathani witu Jesu Kristo mwathani arogocwo rucine romothe. Rucine rwaku rukire rwega ukire mwega rucine romothe ngihoka ni wakianya makiria wakiuga arogocwo muno muru wa Ngai niwe Jesu Kristo muhonokia witu na ndakihoka ukire mwega muno rucine romothe. Ni njetago wa Ngui wa Kahwai na ni nginyete nigetha tukorwo nie nawe tukinyitanira thiini wa tabarira tienge ni ya ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai ria gukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday cia kihanda thaa cigana thaa 4 kinya thaa 6 cia muthenya. Karibu sana kuria guothe uratwamukira uri karibu sana ni ihinda ria guthathaiya Ngai tugakorwo tugithathaiya Ngai na njira ya nyimbo ndikiru muno cia gutwara kuria ndia-ini ndiku nigetha tuthathaiye Ngai turikirite. Amen. Oroho tukamukira kiugo kia Ngai no riku makiria na tukamukira urutani wo thathaiya wa kiugo kia Ngai no ono rikiru muno makiria. Oroho ri tugakorwo tukigayana rugano ruria rungithie na mbere na gutumiriria gutumotivate gutuinspire thiini wa miturire-ini itu ya ukristiano. Karibu sana kure guothe urakinyamukira uri ririkana ni twaranagiria kuhitukira mutambo witu wa YouTube ona kana Facebook uthiega kuria mwena wa nenda-ini ukasearch Theophilus TV/Church ukona tabarira ino ya ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai na wa Ngui wa Kahwai live
au niho gitigaga ndomiriri yaku roshine romothe ririkana gutiri andu makoragwo maikarite handu kando ati nio maikagia ndomiriri ciao niwe oranyamukira roshine romothe utigaga ndomiriri yaku mwena uria wa Facebook ona kana mwena wa YouTube no roho ririkana gutiri andu me house specific ati nio mashiaga tafarira ino niwe oranyitanira nani roshine romothe ukimeshiaga thini wa account ni yaku ona kana ukakimeshia mwena wa WhatsApp ona kana thini wa group yothe ri gukoragwo mwena wa Facebook nigetha tukirathimo na tukure turi hamwe tondu Jesu Kristo agitwariria wega agitwira atiriri thini wa Johana 4 ati ihinda riria ririuke ni ikinyu riu aria moe Ngai mamuthathaie na roho tondu ni tacio ithe witu acaragia aria mera muthathaya na roho urotwika wa gukorwo you are available, you are visible ati ni ronekana kuri amwe acio ithe witu acaragia maramuthathaya na roho ndiririe na nduite itua gukorwo ndi umwe waria mekumuthathaya na roho na roho ni tumenyete ni kuga Jesu Kristo ni wehororia wama ni gwitikia Jesu Kristo tuke mhonokia waku thini wa ngoro-ini yaku ona thini waku twike ni we uraguthamakira ucio ni guhororia wama ni tondu Kristo ndokire ni undu wa gitumi kingi okire nigetha tumwitikie that we may believe in him that we may be set free nigetha tuherwo mehia maitu na okire nigetha kugie na ngwataniro njega thini wa mundu na Ngai atagire Jesu Kristo gutire ngwataniro tukire nayo no tondu Jesu Kristo ni okire ni hari fato mwitikie nigetha ugie ngwataniro njega na Ngai waku rushini romothe guhoka ne warahukite ni ugikundite gacai ona kana ni ukiumagarite ugathie mihango-ini yaku ya ro muthenya guhoka rushini rwaku ni rwega rushini rwakwa ni rwega muno gacokeria na ngati ya Ngai ngatho ona we guhoka ri na gitumi gia gucokeria Ngai ngatho rushini rwa muthe nikio tunyitanagira thini wa ihoya ni ritu ria witikio kiroko kia muthe oria wothe kuhana ni yorona kakurituhite muno yorona kagutari kuragira ni gukwagira ni tondu ki menya ati ni tondu wina Ngai ari mwena waku Kristo ni araguthamakira wihoke Ngai waigua kakurituhire muno ndurahota kurugama ungigua kongigwa wetire mwena wa Ngai ni tondu ndekureka ogwe ari hamwe nawe ni agugutongoria ni gugwika maundu mega na mamagegania kiroko kia umuthi tokoro maybe ni kuri maundu maingi waigua kana magukora rushini rwa umuthi Ngai wa moyo ro kuhe thayu Ngai wa moyo ro kumereria Ngai wa moyo aratwika wa gwikira maundu mega na mamagegania mari hotangiciria kana utangiona kama tangihanika. May God surprise you this morning. This is my desire. God, may you surprise us this morning because there is nothing impossible with our God. Everything is possible with our God. Wehe hinya na umirerie muturire-ini ningi warahuke tuthathaie Ngai ni tondu ni Ngai. Before I came in kwiri baro wega mundu ndakorwo ngithikiriria na ngioka nawe no wakorwo kiruigua rwimbo rwa mwini wetagwo Sarah K oria ndikimutaragiria we worship God of who he is ni tondu woria we niwe Ngai ati we ndafataraga kwiganithia ndafataraga kwionania ndafataraga kuga nikio erire Musa atia thini wa Exodus 3:12 amwirire atia edira Musa muririe atiriri nguthi kwira ciana cia Isiraeli no wanduma Ngai amucokeirie akimwira I am whom I am Yahweh nenie ndoire ndeganithirie na kuga niene ni Ngai uria wombire irema niene ni Ngai uria wandagayukanirie mai niene ni Ngai uria uragia mbura. God said to Moses, go and say to the Israelites that I am whom I am. Sarakei kuri norie ekutauraga I am whom I am ekugaga niye nenie weniwe Ngai, he is God, as simple as that. Na turina gitumi gia kumuthathaya ni tondu niwe Ngai etagwo Ngai ritwa riake ni Ngai indo ingi ciothe cia mukorire kuo himbi ithu tukimwita weniwe kiambiriria gitu ni tondu ritwa kiambiriria ria mukorire kuo riu ni ritu ithu tugite no muri wa kumenya that niwe wambagiriria ki miturire itu but him when Ngai he is God
uri na gitumi kiega gya kwarahuka rucini rwa muthe tuthathaie Ngai ningĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday ũmũthĩ nĩguo andũ moyaga moko na igũrũ makauga wow it's Friday no mũthenya wa Monday megaga atia menyitaga mũtwe na thutha makauga wow it's Monday no mũthenya wa Friday meyoyaga moko na igũrũ makauga wow magatambũrũkia moko magakiuga atia today is Friday no mũthenya ũguo no Friday no nĩ gatano gaitũ ga gũcokeria Ngai ngatho it's a thankful Friday nĩ gatano ga gũcokia ngatho uri na gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho mũthenya wa last Friday arĩa marĩ tuned tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ gĩake because of his word nĩ tondũ kiugo gĩkĩ gĩake nĩkĩo kĩ nĩkĩo tawa wa magũrũ maitũ kiugo gĩkĩ gĩake nĩkĩo gĩtũtũragia tiga nĩ kiugo gĩkĩ nĩngĩrĩ ndahoteka tũgĩtĩa Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩake orona ona mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrĩona kĩrĩa Ngai eguũrĩtie kũrĩ ithuĩ tũmũcokerie ngatho tũmũtĩe nĩ ũndũ wakĩo keep tuned thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai ũratomũkĩra thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ona kaĩ ũratomũkĩra mĩena ĩrĩa ya nenda-inĩ nĩ kwa mwena wa Facebook ndamũririkania account nĩ Theophilus TV / mwena wa Facebook na kwa mwena wa YouTube nĩ Theophilus TV oroguo tũnĩ ũratomũkĩra thĩinĩ wa screen yaku rĩ mwena wa Nairobi Kiambu matũra marĩa marigicĩirie Nairobi na Kiambu nĩ Machakos na Kajiado na Murang'a no ũkorwo ũgĩtomũkĩra thĩinĩ wa screen ni yaku on pang alright nĩ ngatho inyuothe mũthite na mbere na kũnyitanĩra hamwe nani nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũgĩthathaia Ngai na njĩra ya wĩtĩkio oroho na njĩra ya kũmũmenyithia mabataro maitũ tondũ menyete uria mundu atangihota Ngai witũ no wahote tuinamie mothiũ maitũ ona turirikane aria othe mangikorwo makigerera undu-ini o wothe muritu ni turaririkana umuthi ni muthenya wa gatano niguo our directors nio Bishop John Githiri Maria na Reverend Rachel Wakuria na riothe turutithanagia nao wĩra thĩinĩ wa gĩkĩro-inĩ gĩkĩ amwe ao makiri mwena ũrĩa wa Eldoret nikuo marakihurukia anis to our directors karakorirwo kamwana karakorirwo getĩtwo na ihinda mari na ihinda rĩa ihoru nĩ tũkũmaririkana nĩgetha Ngai witũ amahe thayũ na Ngai witũ amatongorie na meke maũndũ mega na mamagegania makĩria na mahe Johnny masses na riothe maafectetwo the Theophilus fraternity tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ tũkĩrĩ muoyo kwa ihinda rĩrĩ na oroho ithuĩ Ngai atũhete hinya tũririkane family ĩno alright tũkorwo tũkĩhoya Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũkumia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai rĩtwa rĩaku nĩ Ngai atiri ũndũ ũngĩ Ngai tũngĩgwĩta makĩria yo we ũrĩ Ngai this is the best and the greatest revelation that God have given us oh God uyu niguo guũri ũrĩa wa goro na wama na mwega gatũrũmeka Ngai wĩguũrĩtie kũrĩ ithuĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ ati we niwe uri ni tondu niwe Ngai wĩtagwo Ngai rĩtwa rĩaku nĩ Ngai indo ingĩ ciothe cia gũkorire kuo you being the beginning of our lives we ukikorwo rĩkĩambĩrĩria kĩa mĩtũrĩre itũ Ngai rĩtwa rĩu rĩa gũkorire ũrĩ okuo nĩ tondũ nĩ ũtũraga tene na tene nĩ tondũ nĩ wendũire nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wĩ hinya owe Ngai wĩ ũhoti owe Ngai witũ owe Ngai ũtũroraga owe Ngai ũtwĩkaga maũndũ mega na magegania owe Ngai ũkoragwo tũrangĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na mĩhũmũ kana hĩndĩ ĩrĩa tũratũra mũhuro wa riũa Ngai gũtirĩ hĩndĩ waneheria hinya waku kana ũkahũgũkia ũthiũ waku na kũngĩ Ngai hĩndĩ ciothe ũkoragwo tũrorete nĩ tondũ nĩwe Ngai ũtũtũragia nĩ tondũ Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kana ũndũ ũngĩ ũtũtũragia Ngai nĩwe ũtũtũragia muoyo kuma gũciarwo gwitũ kana kuma since the days of existence kuma gũciarwo na kuma tuombwo nda-inĩ ya aciari-inĩ aitũ Ngai it is always you God niwe Ngai ũkoragwo tũrorete Ngai niwe ũkoragwo tũmenyereire ũgakinyithũkania na ithuĩ ikinya gwa ikinya kuma tũrĩ twana tũnini kuma tũrĩ akũrũ ona tũkorwo tũrĩ gĩtĩna kĩrĩkũ kĩa mũtũrĩre Ngai niwe ũkoragwo ũgĩtũthamakĩra nĩ tondũ niwe Ngai gũtirĩ handũ twanakinyũkia Ngai ũgakorwo tiwe
kinyukithania hamwe na ithuĩ gũtirĩ kiugo twanaria Ngai gĩgakorwo atĩ kĩaumire kũndũ kũngĩ Gatũrũme nĩwe ũtũmaga twarie ona nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mahanĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ gũtirĩ rĩithũri twanaita Ngai ũtanakorwo ũĩ Ngai nĩ ithũri rĩothe twanaita arĩ rĩa ruo arĩ rĩa gĩkeno arĩ rĩa gũgũtũgĩria gũgũkumia Ngai wanakorwo ũkĩona wanakorwo ũkĩigua wanakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩwe Ngai indo ciothe na ũrĩa wothe tũngĩigua thĩinĩ witũ it is because of you Redeemer na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai ũhotaga wĩ Ngai ũtangĩhĩngĩcanĩrwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ Ngai nĩ tondũ rĩrĩa tũgũkoma Gatũrũme nĩwe ũtũgitagĩra kiugo gĩaku gĩkoragwo hamwe na ithuĩ Ngai nĩwe ũkoragwo ũtũrĩithĩtie nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa wa ma nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca mũno rũcinĩ rwa mũthĩ o we oro rĩngĩ watwarahũra na watũkinyanĩria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngagũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe na ngakũgoca o we ũtwarahũrĩte na ũgetwĩkĩra mĩhũmũ thĩinĩ witũ o we wĩkĩte mĩĩrĩ ĩno hinya Ngai mũtũra muoyo na nĩkĩo tũkũhũthĩra this energy God just to worship you to know you because you are God na nĩgetha tũgũthathaiye na ũguũrio mwerũ nĩ tondũ Ngai tha ciaku cikoragwo cirĩ njerũ oro rũcinĩ nĩ twakwenda mũno na nĩ twagũkumia nĩ tondũ nĩwe Ngai we watũkinyanĩria rũcinĩ rwa mũthĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩa Theophilus Ngai nĩ twatĩa kĩgongona gĩaku nĩ tondũ we nĩwe kĩgongona kĩa ma Ngai nĩ waragia na Musa ona nĩ waririe na Ibrahimu ona nĩ waririe na Daudi Gatũrũme magwakĩre kĩgongona mambararie kĩgongona nĩ ndagũtĩĩa Ngai mũtũra muoyo nĩ ndakũgoca Gatũrũme karĩ riri nĩ tondũ wĩtagwo Ngai rĩtwa rĩaku nĩ Ngai we ũtũkinyanithĩirie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Ngai gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku nĩ tondũ nĩwe wĩambararĩirie kĩgongona gĩkĩ Ngai na nĩ tondũ nĩ woĩ na nĩ wamenyete kũrĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ kũrĩ ihinda rĩgakinya na kĩgongona nĩ ũkambararia kĩgongona gĩaku kĩgongona gĩa Theophilus Ngai gĩtwo Theophilus Gatũrũme karĩ riri nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũgoca na nĩ twakwambararia o we ũnduĩte ũmwe wa arĩa Ngai magũtungatagĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ ndanyiha mũno Gatũrũme karĩ riri ũhũthĩrie ũtũũria we ũngĩenda nĩ tondũ we ũrĩ Ngai nĩ twagũkumia na nĩ twakũgoca ona nĩ arĩa othe marahũkĩte rũcinĩ rwa mũthĩ tũnyitanĩre thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩgetha tũgũthathaiye Ngai tũgũkumie na tũkũgoce nĩ tondũ wĩtagwo Ngai o we watwarahũra watũhe mĩhũmũ ya kũruta na gũcokia na nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ kũrĩ ũrĩa wathanĩte kĩgongona gĩgakorwo ho ihinda rĩna Gatũrũme ithuĩ watũkinyanĩria mathaa maya Ngai nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa Gatũrũme nĩ tũkwenda gũkwambararia na tũgũkumia nĩ tondũ nĩwe Ngai thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya na nĩ ũtũmĩrĩirie mũtũrĩre-inĩ Ngai tũtingĩaga gũgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho amũkĩra ngumo na riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ wega Ngai ona nĩ ũrĩa othe matwamũkagĩra on Theophilus TV Ngai arĩa othe mamũkagĩra kiugo gĩrĩa Ngai ũkoragwo tũharĩrĩirie kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngumo na ũgociro gũcokerera nĩ tondũ Ngai ndwanaharĩrĩria metha ĩtarĩ na arĩi wanaharĩrĩria arĩi amũkĩri a kiugo gĩaku gĩa kĩroho orotũgĩra mũno Ngai mwene hinya wothe nĩ thank you Ngai Gatũrũme karĩ riri rĩrĩa tũkuona those views oh God rĩrĩa tũkuona maitho mau rĩrĩa tũkuona acio maratwĩrorera maranyitanĩra na ithuĩ on Theophilus TV Ngai nĩ ũmoĩ aya maramũkĩra kiugo gĩaku ũrotũra ũtĩagwo ũrotũra wambararĩtio Ngai nĩ kũrĩ ngoro ici Gatũrũme cikoragwo cinamĩte and whenever they are tuned on Theophilus TV Ngai ngoro ciao nĩ cinamũkaga arĩa othe makoragwo na maithori Ngai magatune on Theophilus TV maithori nĩ magiragĩkaga Gatũrũme karĩ riri nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ ndagũkumio na arĩa ngoro ciao cinamĩte nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai oromaririkana rũcinĩ rwa mũthĩ aya matune in Ngai
mwene hinya wothe maigue kana kuri na kiugo gigwaka ngoro ciao giki ni kiugo giaku Ngai kiromiriria ngoro ciao aya mohetwo kiramohora gaturume kari na riri ona aya mari na riri ria gugutungatira na mana roho Ngai urokinyaniria riri ria ugaturume kioho giki kiragiriria magutungate nama nikio Ngai twahoya rucini rwa muthe uromohora Ngai na nitwakiohora kioho giki Ngai nitwakiagithia kiene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo reki andu aku maumagare reki andu aku marahoke Ngai na nigetha magutungatire na mani tondu we uri wama Ngai aria arwaru aria ciari ona kana ciana nitwahoya honio rucini rwa muthe na nitwahoya Ngai kuiyurio ni wega waku ngoro iria citari na thayo mitangiko mingi twahoya Ngai utuhe thayo rucini rwa muthe ni tondu witagwo Ngai. In a special way we want to remember our directors Neo Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria na family yao yothe Ngai rucini rwa muthe Ngai ni tuini guo marahurukia umwe wa mwana wa family yao Ngai mwene hinya wothe ni tondu we Ngai wetha na ni tondu we Ngai we utugi na ni tondu Ngai gutiri undu kuremaga ni tondu Ngai we hinya ni tondu Ngai we hoti na ni tondu we Ngai mwega Ngai we mwene hinya wothe uroririkana family ino ya Kuria gaturume ro mahe thayo bahindini maya marahurukia one of the sons Abba Father twahoya mahe thayo Ngai maririkane rucini rwa muthe twamahoera thayo waku Ngai twamahoera utugi waku gaturume kaririri ni tondu we Ngai na gutiri undu kuremaga na gutiri undu kumaga na thutha Ngai nituhoete gaturume ni tondu wikite wendi waku ni tondu wikite uri monete ni kwagiriire Ngai ni uhurukitie mwana kioyo ni we ugwitwo Kuria nitwagucokeria ngatho nitwagutia rucini rwa muthe Ngai gutiri situation ya ruwe ngigucenjia urio Ngai no rigitini giaku kia uthamaki nikio tutwaguthaitha owe we Ngai wetha umiriria mutumi uyu tigitwo ni murwe umiriria ithe uyu tigitwo ni murwe umiriria ari ona brothers ciake na sisters ciao gaturume kaririri the aunties and the uncles oh God the grandmother and even the grandpa oh God may you console their hearts oh God this morning in the mighty name of Jesus because it's well in the Lord. We thank you God ni tondu we Ngai wikaga kuringana na wendi waku ona riothe mangikorwo matigitwo ni endu ao rucini rwa muthe in a special way God we want to remember them all that you may comfort them oh God that you may give them peace oh God. Death is not easy oh God. Treat him a God I worship ndagutia Ngai na ndakugoca ni tondu ri muthamaki na ni tondu we Ngai we hinya na we Ngai kihoti gutiri ndu kumaga na thutha God you are mighty and you are awesome. Ngai mwene hinya
ndungihitheka na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno Jehovah no hotawo yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno negeretie njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita
ndehokera Sihora igasigimanero nedumanene munene waita niwende hokera negeretie nemetie mone negeretie nemeto Thĩinĩ wa thama 20 kwambĩrĩria 22 nginya 24 Ngai akĩra Musa ere ciana cia Isiraeli o nĩ mwĩoneire inyuĩ ene atĩ ndaria na inyuĩ ndĩ igũrũ kĩuguo mũtikaene thondekere ngai cia kũhoyagwo hamwe naniĩ ĩndĩ njakĩrai kĩgongona gĩa tĩri na mũrutĩre magongona manyu ma njino na ma ũiguano ho kũrĩa ngatũma rĩtwa rĩakwa rĩtũgĩrio nĩ ndĩrĩũkaga kũmũrathima na nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tunyitanagĩra na Bishop John Githire kĩra ngoro ici citũ hinya tũhe meciria mena thayũ mena Reverend Rachel Wakuria ndania na ngoro ĩno yakwa na kũrĩ we ngĩhoya ũgitĩre ngoro ĩno rĩithia ngoro ĩno kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma oro mweri harĩa tũgĩaga na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai rime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũgoca Ngai na kũmũrehera magongona maitũ nĩ tondũ nĩwe Jehova Ngai ririkana nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri-inĩ wa June kũrĩa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building etagwo Tumaini Plaza kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ na nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno. Ĩno nĩ
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Alright, twitikanĩrie tuge amen, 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 amen. Alright, asante sana gakiona mukire tuned muno njitagwo Wangui wa Kahwaĩ atũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai ĩrĩa gũkinyagira kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday cia kĩhanda thaa inya kinya thaa thita gakiona mukire tuned muno thĩinĩ wa tabarĩra ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai Joy Wairijo gakiuga hallelujah. Alright, asante sana nĩngatho Kate Wanjo nayo gakiuga hallelujah, amen. Ruthi Jerry, alright, gakiuga it shall be well in Jesus name. Alright, asante sana Joki wa Mashari gakejera good morning at the river, tuko pamoja sana abakejera nirathimo muno. Asante sana Kate Wanjo na wekere tuned muno rushini rwomothe. Asante Filgashie Johnny Goge, asanteni sana are othe ndirakiona ona aria matatigite ndomereri cia ori othe maitho mau makire tuned na ari othe makire tuned on the screen, asanteni sana. Tugatia Ngai na tukamucokeria ngatho ni tondu ni Ngai mwega. Ni ngatho ni ari othe maratumathi na mbere na gwikia ndomereri cia macakaya kuri family ino ya our directors ni Bishop John Githiri mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria tondu muthenya wa muthi niguo marahurukia one of their knees okihurukite etagwo John Kuria. Alright, nocio igwicira niko mutike moida koragwo muno guku arari o murutwo. Alright, mamake Clarice, asante sana tondu kritunda reke tuthina mbere ni tondu kuri no ria Ngai gutuhaririirie umuthi ari muthenya wa gatano sorry, umuthi ari muthenya wa gatano na ni gatano ga gucokeria Ngai ngatho. We are so grateful because it's Friday. Ithu tutikoragwo tacio ndakorwo ngikimwira ati gwakinya muthenya wa gatano ni gukoragwo acio moya makuna wow, we thank God it's Friday because nikimegwika atia nimekorwo mari na weekend ya gwika atia ya gwikenia ya gwikori mundu angikiere ni tondu ndakiri rungu rwa watho rwa wira-ini kana mathai-ini arina wiathi wa gwikore wothe kwenda muthenya wa weekend. No, the way we are so grateful because it's Friday. Don't tumenyete it's always God. Ni Ngai ukoragwo tunyitireire, ni Ngai ukoragwo tutongoretie thini wa maundu-ini maitu mothe. Ni tondu Ngai ni mwega na Ngai ni mwihokeku, ni atwikire maundu maingi muno na mega thini wa miturire-ini itu. Orona thini wa muturire-ini waku ndungiagondu kana kindu giakwira Ngai ni thank you, this has been you. Even if you have a job, maybe on the other side the family is not so well, even if ciana ni irari thukuru no tukorori na mbeca cia kuona kindu kina, you have a reason to give God to tell God thank you tondu mwana waku ni arakoretwe thukuru-ini kwa idarire ciana nyingi ni cithiete midterm na ingine tucamanitie now. We have a reason to tell God mwana waku ni auma thukuru mwacamania nake wina gitumi ya gucokeria Ngai ngatho. Na muthenya umothe ni kuri no undu umwe Ngai ekirite thiini witu tukorwo tukimuthathaiya ni undu wa tukimuthathaiya na njira ya kumucokeria ngatho ni undu wa kigongona. Ngai niwe kigongona na ni atumite ni atuheire the physical kana undu wa kwionera na maitho maitu, undu wa gugithondeka na maitho maitu. Kigongona ni haria mundu athiaga gucokeria Ngai ngatho. Ene guonaga an altar, it is a raised table to offer sacrifice. In the Old Testament, kigongona ni kiabararirio ni Abraham. Moses yonake ni creatia ni akorirwa githondeka kigongona ni tondu riria Jehova Ngai maririe na Musa thini wa Exodus 20:22 Ngai akira Musa ere ciana cia Israeli mamuthondekere kigongona gia tiri na kungikana kinya hindi mamuthondekere kigongona kia higa matikana huthire mahiga already meshohie. God requires something natural. Ngai akira Musa ona matika ndukanagerie guthondekera kigongona gia thahabu kana na fedha ni tondu nigetha itu thahabu ni koragwo egereirio nikoragwo ehutitio ni andu aingi
kana nä koragwo egerete kåndå kwingä. God is so natural, God is so pure, atä kä ra Musa ekwenda athondekerwo kigongona gĩa tĩri na kĩambarario, no gĩtikambarario mũno atĩ Musa ndakae gũkorwo nĩ ekũhaica ho igũrũ akĩruta igongona, tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩarĩ gĩkĩ atĩa mathĩnjagĩre magongona maoho ma ũiguano na Jehova Ngai. Jehova Ngai nĩ arĩ ũhoro wa kigongona, na kigongona nĩ gĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũkristiano, na nĩ mũthenya mũtheru, mũthenya wa gatano tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kigongona gĩake. Harĩa hothe kigongona kĩhandĩtwo, kigongona ti kĩa mũndũ, kigongona gĩtikoragwo gĩ kĩa mbarĩ ya ng'ania, kigongona gĩtikoragwo gĩ nginya kĩa mũhunjia wa kanitha ũcio, kigongona nĩ kĩa Ngai. Ndukanetigire kuingira kigongona-inĩ ũgĩciria nĩ kĩang'ania kana nĩwe ũgĩathaga. Thiĩho nĩ tondũ nĩ kigongona kĩa Ngai. Musa gũtirĩ kigongona eyakagĩra, ona Jacob gũtirĩ kigongona eyakĩire, ona Ibrahimu ona Isaac gũtirĩ kigongona o makire. Nĩ Ngai waragia igũrũ matu-inĩ akamera thondekerai kigongona. Rĩrĩa onao a Isiraeli mahotaga mbara magathondeka kigongona nĩ tondũ Ngai nĩ amahotanĩra, nĩ tondũ Ngai nĩ amahe ũhotani. Ona rĩrĩa Daudi marũaga na Saũlũ, rĩrĩa hithire ihiga rĩtagwo ihiga rĩa rwaro, rĩrĩa hithire thĩinĩ wa ihiga-inĩ rĩrĩ, ihiga rĩrĩ rĩkĩmũhe ũhotani. Gĩkĩ nĩ kigongona, ihiga rĩrĩ rĩamũhithire ndahotire gũkinyĩrwo nĩ thũ-rĩ, gĩkĩ nĩ kigongona kĩa Ngai, because the rock is represent Jesus Christ. In Christ we are hidden from our enemies. Nĩ kigongona kĩa Ngai, nĩ tondũ hau niho Daudi akĩte ihiga rĩu atĩa Sera Hamarekothu, nĩ kuga ihiga rĩa rwaro, nĩ tondũ nĩrĩo rĩamũhithire thũ ndĩamũkinyĩrire. Nĩ kigongona Ngai nĩwe waragĩria andũ othe arĩa mekire atĩa mambararirie kigongona. Ona gĩkĩ gĩa Theophilus mũtikĩrĩ na history yakĩo, nĩ Ngai waragia nyambararĩria kigongona. Kigongona nĩ kĩa Ngai, na nĩkĩo tuheagwo a very clear picture of a representation of an altar. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkũgĩa na ũtaũku wa an altar from the dictionary, ĩratwĩra it is a raised table, kana nĩ metha yambararĩtio ya gwĩka atĩa, where harĩ andũ maofaga their sacrifice. Amen. Kana gakiuga table where in the modern days still kauga atiriri, an altar it's a table where bread and wine are consecrated, consecrated ni gukorwo cikihariririo. Ni ile meza ya Bwana haria mkate wa Bwana na divai cigagirirwo ni undu wa gucihaririria, ni undu wa guciamukira. Tukaheo a clear representation. Kiu nikio kigongona. Ningĩ rĩ tũkũingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, gũtirĩ nyũmba ya Ngai ĩtagwo ĩno nĩ ya Ngai ĩtarĩ na kigongona. To the Christian life, because I'm speaking to the Christian, na kũrĩa guothe niĩ ngereire na kũrĩa guothe thiĩte ta mũndũ mũkristiano, gũtirĩ kanitha ĩngĩtwo nĩ kigongona ĩtarĩ na kanitha ĩtagwo kanitha kana ĩtagwo kigongona kĩa Ngai nĩ ũndũ wake, nĩ tondũ ĩna kigongona. Na kigongona gĩkĩ nikio nakio kĩngĩaria nĩ gĩkoragwo na mawĩra ma andũ, nĩ tondũ tũthia kigongona-inĩ no tũthie nĩ ũndũ wa itũmi tofauti. Ona ningĩ kigongona nĩ kĩambararagio nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa itũmi mwanya. Ona we nĩ ũthiaga kigongona-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi mwanya. Harĩa ũkĩrĩ ũtwaraga kigongona-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi mwanya, because you believe what? This is an altar of God. Na nĩkwenda tukorwo tukĩingĩra thĩinĩ wa 2 Samuel nĩgetha tuone Daudi nĩ erirwo athondeke kigongona, na kigongona nĩ kĩrĩ ngarama. That is the price of an altar. Daudi nĩ erirwo athondeke kigongona thĩinĩ wa 2 Samuel 24 kwambĩrĩria harĩa 18 nginya 25. No githoma hau 24 harĩa 25 immediately nĩ ratwĩra atĩ nake Daudi agĩgĩakĩra Jehova kigongona hau, agĩcoka akĩrutĩra ho mahaki ma njino ona magongona ma ũiguano. Na tondũ ũcio Jehova
agigithaithika ni undu wa bururi ucio naguo murimu ucio muru ukigiriririo utige kunina andu a Israeli. Ni hari gitumi kiria Daudi akire kigongona, because the English version irauga David built an altar. Ni hari na gitumi Daudi akire kigongona. Tukiambiriria a simplified version igatwira nona ke muthamaki agicokeria tubiriria 24 nona ke muthamaki agicokeria Arauna atiriri aca ni kuriha gukuriha uria ingiuma niki giki ni Daudi mararaniria na mundu uyu wetagwo Arauna. Ntondu tukiambiriria haria 18 gitobiriria 18 onako tutikire na mahinda maige nigetha tugie na clear understanding ni atia kurathie na mbere igakorwo gwitwira atire kwambiriria 18 nigetha ona andu aya ukimamenye. Nake agikinya he Daudi muthenya oro ucio akimwira atiriri bata ugakire Jehova. Nake Gadi ni mundu wetagwo I think he's a prophet niwe uragitwo Gadi agigikinya kwi Daudi. Gadi agithie he Daudi muthenya oro ucio kimwira atiriri aba uthie kihuhiro-ini gia ngano kia Arauna ugakire mwathani kigongona ho. Amen. Ni kuri mundu wetagwo Gadi nigetha tuthi verse 19 we watumirwo athiere Daudi akire Jehova Ngai kigongona tondu thini wa bururi-ini ucio ri ni kwari na murimo wari muru muno wa affectaga andu a itura kana thini wa kiwa bururi-ini ucio. Verse 19 igukorwo igitwira atia. Alright, ati nake Daudi agikiambata ota uguo Gadi oigite. Daudi agiathika ona otoria Jehova Ngai athanite. Ni Jehova Ngai wathite mundu uyu gwetwo Gadi athiere Daudi muthamaki Daudi amwakire kigongona. Verse 19 rato Daudi agigiathikira uge wa mwathani akiambata ota uguo Gadi amwirite. Amen. Tukuna Daudi agiathika agithi gwakira Jehova Ngai kigongona. Ni tondu ona atia Ngai niwe wiyambararagiria kigongona giake. Gutire mundu umaga na maundu make kigongona kia Ngai niwe wiguuragiria kuri mundu uria ekwenda ambararie kigongona giake. Amen. Alright, nekio twakiona Daudi agiathikira mugambo wa Ngai anarira kiumagara guthie gwaka verse 20 gutura nake Arauna agicothiriria akiona muthamaki na ndungata ciake magithengerera hau ari. Nake Arauna akiuma naja akinamirira muthamaki agiturumithia uthio wake thi. Nake Arauna agicothiriria mwena wa kianda akiona muthamaki na jama ciake akiambata na kuri owe akiuma naja agiturumithia thi maguru-ini ma Daudi ni tondu akire muthamaki agikorwo akihe muthamaki gitio. Ntigwe twakuona mundu ungi gwitwo Arauna tondu Daudi ni agika atia ni agithie kuria eritwo agakire Jehova Ngai kigongona. Nigetha tuthie thini wa verse 21 Arauna agikiuria atiriri ni macamania na muthamaki. Arauna agikiuria atiriri niki giatuma we muthamaki uyu mwathi wakwa uke kuri nie ndungata yaku. Nake Daudi agikiuga atiriri ni ngwenda kugura kuri we kihuhiro giki kia ngano njakire Jehova kigongona ho nigetha murimu uyu muru o ekete atia ogirereirio otige kunina andu. Ni haria Jehova Ngai athanite kigongona giake gigwakwo na ni hari mundu uyu wetagwo Arauna ari agure githii giki giake nigetha akire Jehova Ngai ho kigongona. Kiugo ndukana nyarare mundu wanambararia kigongona kia Ngai makoragwo mariheire thogora, makoragwo mekete atia wamigaramikia gukorwo makete handu hau kugura
na gwika atia na ni turona Daudi we mwene niwe wathie gwika atia kugura hau kana gwigwatira kieya kiu nigetha kire Jehova Ngai kigongona. Reke tuone verse 22. Nake Arauna akira Daudi atiriri, mwathi wakwa, ririkana ona Daudi niera Arauna gitumi gia gwika atia gia kwenda gwaka kigongona haha nigetha Jehova Ngai aririkane ki bururi uyu ni tondu ni uhinyiriirio ni murimo uria uri kuo ni tondu ni kwari na murimo moru muno. Verse 22 igutwira atiriri, nake Arauna akira Daudi atiriri, mwathi wakwa muthamaki na ni akioe aruteho kiria giothe ekuona kiagireire atiriri, ng'ombe cia kurutwo ihaki ria jino nicio ici, nayo minyamu iria ihuraga ngano, onayo iria yohaga ndegwa niyo ino ya gutweka ngo. Amen. Mundu uyu nake uria wari mwene githii giki ngona kiari gitonga kinene muno gigikorwo nakio ni kirerutira nundu wa kwagirithia ki nundu wa guthondeka kigongona kia Ngai. Amen. Reke tuone Daudi kana ni ekwamukira indo ici araheo ni mundu uyu egwitwo Arauna. Indo icio ciothe muthamaki uyu ri nieri. Alright, verse 23. Indo ici ciothe muthamaki uyu ri nie Arauna ni ndakuhe we muthamaki witu. Ningi Arauna akira muthamaki o, Jehova Ngai waku arogwitikira. Amen. Verse 24 igutwira, nake muthamaki agikira Arauna atiriri, aca no riri ti theru ni gugura indo ici hari we ota uria thogora wacio utarie. Dige rutira Jehova Ngai wakwa ihaki ria jino itari kundu itari kindu onake ndere ruteire. Amen. Then wa verse 24 ni tugukimithomete na ikiri na kinyi muno kana gitonga giki gigwitwo Arauna ri nikianengera Daudi ati kiria giothe angifatara kuruta igongona kiria gufatara arengo ona kana ari ndegwa ni akorwo akimuhe oro uguo buri ni erutira. No indi Daudi amwira atiriri, indo ici ciaku ndingo cioyo oro uguo ni tondu Ngai witu ni munene na ni tondu Ngai ni mwihokeku. Kiugo Daudi ndamukiririo oro uguo indo ici aheirwo ni gucigura ashigurire na thogora of the currency iria yakirikuo. Nikio yauga atiriri, nake muthamaki akira Arauna atiriri, aca no riri ti theru ni gugura indo ici hari we ota uria thogora wacio utarie according to the current currency. Ndingirutira Jehova Ngai wakwa ihakiria jino itari kindu onake ndirerutire. No nginya korwo nikete atia ne thigineire igongona riria ngurutira Jehova Ngai. No nginya korwo ni igongona ria goro, no nginya korwo ni the best iria ndirahe Jehova Ngai. No nginya korwo ni kindu gia fata. Jehova Ngai ti wa kureherwo kiria gitari na fata kana kiria gitari kiega. Nikio twathite na agatwira, the first fruit belongs to me and tenth of your wealth belongs to me because I am the first. Ni tondu Ngai niwe kiambiriria nikio koragwo athanite your first fruit. Besha iria ingirihwo cia undu biashara yothe cia mbere ndambiriria Jehova Ngai akoragwo etitie icio ni ciake. Mushara uri ngikorwo ndamukira wa mbere, that's the first fruit. Ndamukira thigino yakwa Jehova Ngai akoragwo etitie ndimutwarire umutwarire kigongona-ini ni tondu niwe Ngai. Na Daudi akiririkana God is the first. Agirire kuheo kirikana kunengerwo kiria gia fata ne kiria kiagirire, not the remains kana kiria kierwo you can take this no way icio ticio kuoya utware kigongona-ini. No nginya ukorwo uratwarira Jehova Ngai kirio thigineire na kirio wigwateire na hinya
na hoti waku na icoka ciaku. Amen. Nikio Daudi aregire kwamukira indo cia gitonga giki nitondu no korwo gitonga gikiretwo arauna ri githei giki ri kiari na nyingi na kiugo nikigionire atiriri this only this it won't make me poor ndengedwa mutheni kiugo Daudi oya ukarutire ona tukorwo na ndoi Ngai wa Daudi no ndamenyete Ngai no uyu rakirwo kigongona na kiugo nikio mwiraga you can just take this na you offer to your God nitondu ndikiri na nyingi. No Daudi akigia no guuri omwe ndekuoya iria ekuheo no nginya arihire thogora indo ici ira bia ici kone gitonga giki ni eguzivariu kana gitonga giki ti guvariu tondu no korwo ciakire na ithei nyingi either ni eguvariu kana ndeguvariu. Daudi uri akire akigerekania giki githei giki ri ndigici huthagirwo thiini wa guthia ngano ri in the market how much is it akio gania gika mathafu macio mothe na gikatia na kinengira gitonga giki kiretwo ni ndiragita gitonga tondu guona mundu kiri na akine arauna besha iria ciagiriire indo icio ciake niho thini wa verse 24 niyo tukiri na niyo turakorwo tukirikiria thini wa verse 25 agikorwo akiriha thogora wa indo icio. Daudi agikigura kihuhiro kiu kia ngano ona ndegwa icio na shekeri 50 cia fedha. Amen. Then wa verse 24 the cost sikimu cost besha nicio cirakitwo paid 50 shekeri 50 agikimune akiriha ni tondu toindo iria ahothagira thini wa githei-ini arauna heanite ni heanite nginya na ndegwa iria ngirutwo igongona no tokorwo heanitwo some of them but no nginya Daudi agiacigorire nigetha ikorwo nicio the first fruit iria ararehera Ngai na mbeca ciake. Amen. Verse 26 gutwira atia nake Daudi agigiakira Jehova kigongona hau agicoka akirutira ho mahaki ma njino ona magongona ma uiguano. Ni tondu giki ni gikoyo kirikiru muno ri tuthome na githungu. David built an altar to the Lord there and sacrificed burnt offerings for fellowship and offerings. The sacrifice area Daudi arutire thini wa kigongona iniri yari ya Daudi agiakira Jehova Ngai kigongona hau agicoka akirutira ho magongona ma njino na mathayo ma fellowship ma uiguano na Ngai. Mathayo peace offering mathayo kuri Jehova Ngai na tondu ucio na ma representagira adu a bururi-ini ucio ni tondu kuri murimu wari kuo na tondu ucio mwathani akigua mahoya ma agikigiriria muthiro ucio kou Israeli. Daudi Biblia rakiuga atia Ngai akigiriria muthiro ucio it's a plague niguo Biblia githungu igugitwira. Then the Lord answered their prayer on behalf of the land and the plague on Israel was stopped. Plague etagwo atia na tondu ucio Jehova Ngai agithaithika ni undu wa bururi ucio naguo murimu ucio moru ukigiririo ugitiga kunina andu a Israeli. Riria Ngai amukirire igongona riri ni tondu niria costete Daudi ni ariheire thogora ni athigineire kigongona-ini ona ni ahuthirire indo ciake agithie kigongona-ini. Jehova Ngai agitikira igongona riri. Jehova Ngai agithaithika, the Bible says Jehova Ngai agithaithika na kiririkana bururi ucio murimu ucio waninaga andu ugitiga kumanina na muthenya wa umuthi kigongona nigetha gitikirike, kigongona nigetha kiambarario, kigongona nigetha giakwo, kigongona giothe kiri thiini wa kanitha-ini kana kuri guothe kingigikorwo kuri kiri maybe it's a prayer center kana no kanitha-ini ri Jehova Ngai niwe wambagiriria kana niwe the founder of every altar
ti mundu na kimundu yukoragwo Jehova Ngai ahutherite ri ni akoragwo kigogona kiria kirumite ni tondu ni tunaga makanitha makagwo magathira kana tuna mundu agathia agakombora nyumba kana akaiga kanitha akaiga ingi ni cithiraga na ingi ni citheremaga mundu ni aumaga gukombora agathia agaka hake ni tondu Jehova Ngai ni endaga mundu uyu arahuthira ri ni ara cost a view using ni arahuthira any cost nundu wa komboraria kigogona kia Ngai ni urathikira mugambo wa Ngai ati ndurahuthira kindu oro uguo ni urarumirira mutaratara uria wagirire nigetha kigogona kia Ngai kirume na giture ri Jehova Ngai ni aturagia kigogona giake okorwo mundu uria ahuthirire ni akumwathikira na giake uria gitari nikio no uria Jehova Ngai uria ahuthirire kigogona ni gituraga ona ngikoro we otariho ona ngikoro ni akwire kana ni athirire kigogona no gituraga gikihanda wega na gikarugama na andu magathiaga kuo gutwara mabataro mao kuri Jehova Ngai ni tondu niwe wambagiriria kigogona giake no mutheri gatano gwa gucokeria Ngai ngatho ni turi na ngatho kuri Jehova Ngai ni tondu kuri undu umwe atumite tumenye ati kigogona niwe wambagiriria ati kigogona niwe weyambararagiria ni tondu niwe Jehova Ngai ni tondu ithuĩ turi a Kristiano ithuĩ turi believers ithuĩ turi andu aria turatura ni turabatara kigogona we need an altar tuthie thiini wa kigogona-ini tuthaithire Ngai thiini wa kigogona-ini tuhoere Jehova Ngai thiini wa kigogona-ini either nigetha aturirikane sisi binafsi ona kana aririkane bururi-ini witu na Ngai amukirite igogona ria mundu uramuthaithanirira thiini wa kigogona-ini giake Jehova Ngai ni athaithikaga na Jehova Ngai ni aiguaga mahoya thiini wa kigogona-ini giake ni tondu gikorwo ni ugutia kigogona ni uguthie with a mind of giki kigogona tikiau giki kigogona tikiangania having kugia nogurio wa kumenya Jehova Ngai niwe mwambiriria wa kigogona ri ni gukorwo ni urathathaiya Ngai na njira ya kumu acknowledge na Ngai agatika ni uguo na kigwithaithana riria uratwara thiini wa kigogona-ini Jehova Ngai ni ariguaga Jehova Ngai ni ariririkanaga ni kuri igogona nyingi tungitithanio nacio ni kuri igogona-ini iria twarereirwo hindi iria twari anini ni kuri kuria twarireire Jehova Ngai turi anini ni kuri kuria twathiaga kanitha-ini kuhoera kuo maybe riria turorete gwika kigeranio maybe gia KCPE kana gia KCSE ni kwari na prayer day ndio kana ikoragwo kuo kana ni nitari ndirakinya hau hindi ria ithu twathomaga ni kwari prayer day na prayers day muno ni twathiaga kanitha-ini uria uri hakuhi kana uria the director of the school mathomaga ni twathiaga kanitha-ini na kigo twathie kini kigogona-ini ni twahoyaga Ngai atuteithie twike atia tugie na the spirit of remembrance tugie na the spirit of concentration the spirit of understanding na ona okiumia aria mathomaga ma school ma boarding toginyo kiumia ni kuri angi kuthiago mass kanitha-ini it is at the altar to the students tugathaitha Ngai aturirikane thiini wa kigogona-ini giki thiini wa mathomo-ini maitu orona riu tukurite ri ni tuthiaga kigogona-ini tukienda o maundu different tukienda honio tukienda gukurwo tukienda ona kuhonokio mundu angienda kuhonoka maybe uranyamukira screen-ini angi ni maumaga kuria mari magoka kigogona-ini gia Theophilus magoka at the altar magathie haria mbere mahoerwo ho ni tondu ni kuri hinya wa kigogona ni tondu ni kuri nogurio Ngai atuyaga wa kumenya kigogona ni giake ona ni kuri kanitha iria most of the Pentecostal church ni kuri haria mbere gutiri ungiha kwiriria kana gutiri ungihaingira oro uguo it was preserved for who? For the high priest
gutiri mundu ngeingirira kana gutiri mundu ngiakinyeria ho na nikio hakoragwo habararetio na iguru ona either the Pentecostal church or the evangelical churches ciothe makoragwo mabararetie ki haria mbere hakoragwo he raised up rotagwo Jehova Ngai erire Musa abararie ki kigongona ni gia bata na kigongona ni kia bata kuri ithui na turi na gitumi gia kwira Ngai thank you Ngai ni tondu ona we ndungiaga muthenya wanathie kigongona-ini ndungiaga gutiri ndungiaga kuririkana ndungiriganirwo ni kuri maybe wari munini kana wari muiretu na Ngai ni akuririkanite ihoya wahoire kigongona-ini uri munini Ngai ni akuririkanite ni acokete ihoya riu wahoire kigongona-ini Ngai ni akuririkanite turi na gitumi ni tondu angi maybe twarereirwo micii ya aciari itu they from different maybe religion kuria tungioreire guthie kuhoera Ngai witu ndethikagiriria muiretu ungi waugaga baba wa mwiraga ahoyaga angi merago mahoyaga ngoma kana angi mahoyaga idols no kuria kiathire kuhoera Ngai wake ti mucii ti nyumba ni tondu ndangietikiririo ni baba wao atengeragira kanitha-ini agetwo nikitagwo uyu no wa kanitha uyu ni mama kanisa ni tondu gutiri kundu kungi tungiathire gutiri kundu kungi tungioreire gutathaia Ngai witu micii itu ndingiatwitikirie angi aciari mari anyu yake a njohi maybe ndungihoire maybe ndungikiria atia ndungiainire rwimbo rwa gutathaia Ngai waku kiugo korera kigongona-ini kianyu ari muthenya kana uri utuku ukorera maybe kanitha uri uri hakuhi kana ugathie kanitha uri ugithomaga kana uri mwanyu ugithoma kana babanyu kana ocucu anyu magithomaga ukorera kigongona-ini agirire maybe aciari ao metirwo maybe magikuo magitigwo mari ciana cia ndigwa gutiri kundu kungi mangiathire tigo korera kigongona-ini kia Ngai kigongona ni gia bata na turi na gitumi gia gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuma kigongona gikorwo kirikuo muthenya umothe Jesu Kristo no wega turumika Ngai ni we kigongona kiria kiambararetio iguru ni tondu ni wega turumika Ngai no ni turi na gitumi gia gucokeria Ngai ngatho ni tondu ni tuthomaga na tukona wega in the New Testament Ngai ni we weraga build for me an altar build for me ni tumenyete kigongona niha ere tuthiaga kuririra Jehova Ngai with the revelation that Jehova niwe mwambiriria kigongona giki tukona hari habararetio ni hatheru na hathaka ti hakuingirwo ro uguo because God lives in a high and holy mountain in a holy place Ngai karaga handu hatheru ni tondu we ni mutheru igatuteithia kumenya in a clear picture that God is holy, God is righteous, God is so pure, and God is so great. Muthenya wa umuthi kiana gitumi gia kunyiheria Ngai umwinamirire no muthenya wa umuthi mucokeri ngatho no mutie ni undu wa haria hothe hari na kigongona towe tukianaguna ciana cia ndigwa kianaguna maybe aria manakorwo manakorwo mari ruini kana gwatine magatengerera kigongona-ini kianaguna athamaki ona aria athĩnjĩri Ngai magathi kigongona-ini makaofa mahoya tondu muthenya umothe we don't offer the sacrifice of the bulls, we offer our prayers to God magathi kigongona-ini with a sincere heart mathi kigongona-ini tukaofa mahoya Ngai akaririkana mĩciĩ na mabũrũri na maundu maingi mega turi na gitumi Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho na ni twagutia muno rucini rwa muthi we ni wewe guria kuri ithui kigongona ni gia bata kuri muturire wa mundu o wothe to ithui wika nginya aria gaturume mari na nja ciana nini athuri akuru ni moragira kigongona-ini tondu kigongona-ini gwi thayo kigongona-ini gwi gikeno kigongona-ini kwi maundu maingi mega mothe ni tondu wega turumika Ngai ni we kigongona kiria kiama it is you Jesus Christ na ni kio gaturume thiini wa kigongona-ini ni tuthia kwigwatira deliverance revival redemption because it's you Jesus who raises an altar because you are the greatest altar of God
nĩ twagũtĩa, twagũcokeria ngatho na twagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa 2 Samuel. Daudi agĩakĩra Jehova Ngai kĩgongona na agĩkorwo nĩ agĩthiginĩire, agĩkorwo nĩ arĩhĩire thogora. Gatũrũme nĩ twagũtĩa, nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia, nĩ twagũkumia. Kwana korwo kũrĩ hĩndĩ twananyarara kĩgongona kĩna, Ngai tuohere nĩ tondũ ti kĩao. Jehova Ngai nĩwe wĩambaragiria kĩgongona. Nĩ twatĩa kĩgongona gĩaku na tũteithie gũthiĩ na mbere gũtĩa kĩgongona gĩaku nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na ũrĩ Ngai mũnene. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũkumia na ndakwĩnyihĩria nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndagũcokeria ngatho. Amen and amen. Ikiandĩte thaa 5 na ndagĩka 10 tuhĩtũkĩtie mathaa kũhĩtũkia. Tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ndĩnĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai njĩtagwo Wangui wa Kahũa. Reke tũikĩrie tũgĩcokereria tũgathiĩ haraya, tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra nyĩmbo cia gũthathaiya, oroho tũingĩre thĩinĩ wa kũmũthathaiya na njĩra ya mahoya. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa Thama 20 kwambĩrĩria 22 nginya 24, Ngai akĩra Musa ere ciana cia Isiraeli ũũ: nĩ mwĩoneire inyuĩ ene atĩ ndaria na inyuĩ ndĩ igũrũ, kiuguo mũtikaene thondekere ngai cia kũhoyagwo hamwe naniĩ, ĩndĩ njakĩrai kĩgongona gĩa tĩri na mũrutĩre magongona manyu ma njino na ma ũiguano ho, kũrĩa ngatũma rĩtwa rĩakwa rĩtũgĩrio. Nĩ ndĩrĩũkaga kũmũrathima na nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tunyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ. Kĩra ngoro ici citũ hinya, tũhe meciria mena thayũ, mena Reverend Rachel Wakuria. ndaneana ngoro ĩno yakwa na kũrĩ we, ngĩhoya ũgitĩre ngorithia ngoro ĩno kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma oro mweri, harĩa tũgĩaga na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, rime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũgoca Ngai na kũmũrehera magongona maitũ nĩ tondũ nĩwe Jehova Ngai. Ririkana nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri-inĩ wa June kũrĩa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building ĩtagwo Tumaini Plaza, kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, na nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehovah no hotagwo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, munene waita niwe ndehokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa, ũkahotana mbũrũ ibara ndũĩra mbareno.
hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto ugasihora igasikimanero nedumanene munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto ya Ngai kwa ihinda rĩrĩ tugukorwo tukiamukira rwimbo rwa Philip Kimani amukira igongona riakwa nira rukorwo rigituingiria thiini wa gũtathaia Ngai na njira ya mahoya uri gwaku mucii ni ihinda ria gũtathaia Ngai ihinda na njira ya gwika ya kumucokeria ngatho ithe tutikire na mandiko twathoma thiini wa 2 Samuel 24 rucini rũmũthĩ ati Jehova Ngai niwe werire Daudi urie kumwakira kigongona Jehova Ngai niwe wiambaragĩria kigongona ni ihinda ria gũtathaia Ngai na kumira thank you God because uria turũmbũyagia ati hindi ya ngoro citu ciana inama tutikana korona excuse ati tutiramutathaia ati tondu mucii ni kurorire akiri na kigongona kuria tungiurira kumuhoera kuo na kumuinira kuo amen eke tumucokerie ngatho tumutathaie ni undu wa kigongona una ni undu ni tondu we ni Ngai we niwe he is who he is we niwe Ngai. All right, Philip Kimani amukira igongona ria ngoro yakwa. Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto
wende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita gutire mundu ona kana murata ona kana muciari ugiatikirire kuruta igongona oriothe kuri mwana wake endete orotiga we Jehova Ngai warutire muruguo we Jesu Kristo gitukwira mutharafaine nĩũndũ wa mehia maitũ nĩũndũ wa kũrehe ũiguano wama Jesu Kristo agĩũka kũhehenja mehia gĩkĩ kĩagiragĩrĩria gatũrũme karĩrĩrĩ mũndũ agĩe na ngwatanĩro nawe Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ kwarutagwo magongona maingĩ magongona ma njino na ma ũiguano no kwa ihinda inini gatũrũme karĩrĩrĩ nĩ wokire Kristo na nĩgetha ũrĩa wothe ũgagwĩtĩkia ugathamakira ngoro yake na ni Jesu Kristo ngwatanĩro njega ya Ngai na mũndũ wĩtũre tene na tene nĩ twagũtĩa Ngai nĩ ũndũ wa wendo waku nĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa ũtugi waku we ũrĩ Ngai wĩirwo nĩ tha we ũrĩ Ngai wĩirwo nĩ ũtugi gũtirĩ na gũtikana korwo gĩtawe mũthamaki wa thamaki we ũrĩ Ngai no gũtũra rĩu ona tene na tene. Thank you Jesu Kristo nĩ ũndũ wa thakame yaku nĩ tondũ nĩyo thogoro ũrĩa watũgũrire naguo ũrotũra ũtĩagwo gatũrũme karĩrĩrĩ ũrotũra wambararĩtio nĩ tondũ nĩwe gatũrũme ka Ngai we wĩinamagĩrĩrwo nĩ araika 10,000 magakiuga we you are worthy gatũrũme ka Ngai none who is worthy above Father only you the Son of God who is worthy to receive all the adoration to receive all the honor and all the glory. Newe tuatea rũcinĩ rwa mũthĩ gatũrũme karĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ gwa thogora waku Ngai nĩ gwa thogora wa thakame ya gatũrũme that we have been set free. Ithuĩ tũngĩgĩtũraga kũ ithuĩ tũngĩgĩtaria atĩa ithuĩ tũngĩkĩhana atĩa nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwenda nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũthara nĩ tondũ twatũire nduma-inĩ Ngai ũgĩtũrehera ũtheri nĩ tondũ we Ngai nĩ ũtheri we nĩ ũtheri wa ma nĩ tondũ wonaga kĩrĩa nginya kĩrĩ nduma-inĩ ithuĩ no tũrigwo nĩ kũmenya nĩkĩ kĩu kĩrĩ nduma-inĩ no ũcio ũrĩ nduma-inĩ no ĩndĩ Jehova Ngai we wonaga kũrĩa gũtumanĩte mũno nĩ tondũ rĩrĩa twarĩ wĩhia-inĩ gatũrũme kwarĩ gũtumanu gũtirĩ mũndũ ndingĩamenyekire ona ndingĩamenyire ũrĩa ũngĩ Jesu Kristo nĩ wokire Ngai nĩ wokire ũrĩ ũtheri witũ ũgĩtũkũra
ũgĩtũthara nduma-inĩ, ũgĩtũruta nduma-inĩ ya gĩkuũ, ũgĩtweherania na gĩkuũ, ũgĩtũkũra Kristo. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ ti wĩrutĩri witũ, ti kĩo gitũ, ti hinya gwitũ, nĩ gwatha ciaku Ngai na wendo waku Gatũrũme ũrĩa wĩtithanĩtio naguo, because you are love. God is love. God you are love. Nĩ tondũ we Ngai nĩ wendo. God we nĩ tha, Ngai nĩ tha. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria we Ngai mwene hinya wothe. Owe ũtũhonokagia, owe ũtũkũraga, owe ũtũtharaga kuma ũru-inĩ. Ngai nĩ kwa hinya waku na wendo waku nĩwe ũtũkũraga, nĩwe ũtũtharaga, na ũrĩa ũtũtharaga Jehova Ngai nĩ ũtũgeragia tũcĩra tũngĩ. Tũcĩra tũtũ Ngai ũtũgeragia, rĩmwe twanona kagũtumanĩte, rĩmwe twanona kakũritũhĩte, no ĩndĩ Jehova Ngai ũũ nĩguo ũrutaga wĩra, ũũ nĩguo ũtũtharaga. Nĩ tondũ nĩ twathoma mohoro wa Daudi agĩgwakĩra kĩgongona Gatũrũme karĩ riri, nĩ gũkinya akinyĩte handũ thũ ciake akona kaimũnyarire mũno, akona kamekũhotwo, akona Jehova Ngai nĩmekũhotwo, rĩu nĩmegũthira. Ĩndĩ ũndũ ũmwe Daudi ekire nĩ kwerekera na kũrĩ we, nĩ kwerekereria tha-inĩ ciaku Gatũrũme karĩ riri. Nikio Jehova Ngai watũmire Gadi agĩthiĩ akĩra Daudi nĩ ihinda rĩa gwakĩra Ngai kĩgongona, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ warekereirie mũrimũ thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu rĩa Gatũrũme karĩ riri. Jehova Ngai nake Daudi agĩgwathĩkĩra, akĩgaramĩkĩra gũgwakĩra kĩgongona o harĩa waugĩte Ngai mwene hinya wothe. Na nĩkĩo ndetĩkĩrire indo cia kũheo kana indo cia kũnengererio ũguo atoĩ kũrĩa ciumĩte, atoĩ Jehova Ngai, atoĩ kũrĩa mũndũ ũrĩtwo arauna kũrĩa cirutĩte. Jehova Ngai agĩgĩcigũra, nĩwe Daudi akĩgũrĩra Jehova Ngai indo cia kũmwakĩra kĩgongona, agĩkorwo nĩ agaramĩkĩire kĩgongona gĩaku Jehova Ngai, nĩ tondũ gĩtiarĩ kĩa Daudi, kĩgongona kĩarĩ gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩkĩo tũragũcokeria ngatho ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatano. Ngai mũthenya ũrĩa waugĩte kũgĩe, mathaa maya Ngai ũtũigĩte muoyo, ũtũhete mĩhũmũ ya kũruta na gũcokia, na Ngai no watũhe ũguũrio ũrĩa tũgũkũhoya, ũrĩa tũgũgũthathaiya Ngai, weguũria kũrĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatano, nĩ tondũ Jehova Ngai mathaa na mahinda nĩ maku. Ngai nĩ wakinyanĩirie mũthenya ũyũ nĩgetha weguũrie kũrĩ ithuĩ kanitha wa gũgũthathaiya Ngai, nĩgetha tũgũthathaiye na njĩra ya gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩgongona, nĩ tondũ twanaikara oro ũguo twenyitanĩirie moko maitũ tũtarĩ twagĩa na ũguũrio wa kũmenya kĩgongona nĩ gĩa bata. Ngai kĩgongona nĩwe wĩyambaragĩria, kĩgongona nĩ gĩaku Ngai. Rĩmwe twanoya arwaru tukamatwara kĩgongona-inĩ atĩ mamũkĩre ũhonio, mamũkĩre ona kwanetanwo Gatũrũme karĩ riri. Andũ nĩ moke kĩgongona-inĩ, that they may receive their deliverance, that they may receive their redemption, their revival, Abba Father. No mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ ũndũ ũmwe twagĩa na ũguũrio waguo, ũrĩa wothe ũkwĩgĩra revival, ũrĩa wothe ũkwĩgĩra redemption, ũrĩa wothe ũkwĩgĩra deliverance, Abba Father, nĩ ũrĩa ũkũgĩa na ũguũrio wa kũmenya kĩgongona nĩ gĩaku Ngai. Ti ũrĩa ũrũgamaga kĩgongona-inĩ ũkoragwo na healing itũ, ũkoragwo na deliverance itũ, nĩwe Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩwe mwambĩrĩria wa kĩgongona, nĩ tondũ nĩwe Ngai wathanaga ũrĩ igũrũ matu-inĩ, nĩ tondũ nĩwe waragia ũrĩ igũrũ matu-inĩ, wambararĩrio kĩgongona, wakĩrwo kĩgongona. Ngai nĩ ugaga ũrĩa ũkwenda kĩgongona gĩaku gĩakwo, nĩ tondũ thĩinĩ wa Thama nĩ werire Musa Gatũrũme karĩ riri agwakire kĩgongona gĩa tĩri, nĩ tondũ kĩgongona ti gĩa kwĩganithia, kĩgongona ti gĩa kwĩyonanithia, kĩgongona Jehova Ngai nĩ gĩaku, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Gatũrũme nĩ twagũtĩĩa, o we wathanaga ũrĩa ũkwenda kĩgongona gĩaku gĩkorwo gĩtariĩ, na ũrĩa wothe wathĩkĩra mũgambo waku Ngai, kĩgongona gĩaku nĩ gĩtũũraga gĩkaguna njiarwa na njiarwa Gatũrũme karĩ riri, nĩ tondũ ũrĩ Ngai.
Otori otacenjagia no taguo kigongona giaku gitagicenjia ari gia tiri ona rikana kirameremete na thahabu na fedha. Jehova Ngai ni tondu thahabu na fedha ticio cihonanagia, ona tiri tiguo honanagia, ni hinya wa gwitikia ati we niwe kigongona. Ni ndagutia katurume kareriri, ni ndakugoca Ngai, ni ndakwenyiheria muno Ngai ni undu wa kigongona. Tiuge mwa kigongona makanagia ni tondu niwe Jehova Ngai wathanaga, ni tondu niwe Ngai witagwo Ngai, ritwa riaku ni Ngai nducenjagia. Nikio riria arwaru na nikio riria riothe mandu othe marathie deliverance gaturume thiini wa kigongona-ini ari gia tiri ona kana ari kia ndoro gaturume kareriri. There is deliverance because God, you are the deliverer, oh God. Ona ri marathie kuri kiria giakitwo gia thahabu, Jehova Ngai nowe urathamaka ni tondu niwe Ngai, niwe wiyambararagiria kigongona, ni tondu niwe Ngai, ni tondu uri muthamaki. Niwe werire Musa gwakire kigongona gia tiri, na niwe werire Jakubu, niwe Jakubu ambararirie kigongona kia mahiga. Niwe ndatia ni tondu niwe Ngai nducenjagia no ndukana kindu na generation ndingitume acenjie. We uri Ngai ni tondu gutiri generation ikohega gugukira, gutiri generation igakwihurwo no menyo gugukira. We uri Ngai na makirio Ngai munene, undu umwe watuma tukwenyeherie na tugwitigira muno ni tondu witagwo Ngai, we Ngai munene. Ni kumenya na kugia no guorio muthenya wa umuthi ati gaturume kareriri kigongona ni giaku, niwe wiyambararagiria kigongona gaturume giticenjagia ni tondu we nducenjagia. Andu ni macenjie the physical appearance of God, but kigongona niwe Ngai ni tondu niwe wathanaga na ni tondu niwe urehaga honio, ni tondu niwe urehaga redemption. Maundu mothe mega twerireirie ona ari gukorwo tugacirite, ari kwigwatira hotani, ari kwigwatira victory, oh God, it can only come from you. Ni twagutia ni undu wa kigongona, twanathie kigongona-ini ngoro cinamite, Ngai ugatuinamura tukorwo twaneciria ni kigongona kina, ni kigongona kina thiaga ngoro yakwa ikainamuka. Gaturume we uri kigongona kiama, ni twakwenyeheria muno na ni twagutia ni tondu niwe honio witu. Twanaga gwa guikara gaturume kareriri na andu aku manatengerera na makorira kigongona-ini giaku because you are our shelter. Ni twagutia kigongona kiama, ni twagutia ni tondu ni Ngai. Ngoro citu ciana inama ona twanarigwo tugukuinira kurwimbo, twanakorwo tuikaraga tunyumba tukunderete, tukaremwo kuambararia moko maitu, ona tukaremwo kuambararia miruri itu ni tondu aria manakorwo maturigiceirie gaturume kareriri matianenda Ngai uyu twendete kuambarariria moko maitu na mururi witu. Indi niko twanorira kigongona-ini giaku, ni tondu thiini wa kigongona-ini Ngai ni kuri thayu gaturume. Ni ndagutia ni tondu we ni kigongona kiama, ni kuri thayu na ni kuri wamukiri. Ngai ni utwamukagira oro uria tutarie, twina miruri kana tutari, ona twina ciiga ciothe cia maguru moko kana tutari, twina maitho kana tutari. Ngai wana twamukira kigongona ini giaku, amukira ngumo na ugoci riri na gitio ni tondu niwe Ngai. Ni twagukumia muno ni tondu ni wambararitio muno. We wikaire giti-ini kia uthamaki, we wikaire giti-ini kia unene. Ngai we ni wambararitio, na we Ngai uri wakwambarario ni tondu niwe Ngai. We worship you Redeemer, we honor you because you are good. Thank you Ngai ni tondu uria turumbuyagia. Ngai ugamba ukiyambararirie kigongona hari andu aku mari thiaga kurehe igongona ria uria mahoya, igongona ria uria indo ciao, their first fruit, Abba Father, their tithes, Abba Father, ona mihothi yao gaturume, their offerings, Abba Father. Ni tondu we uri Ngai, ni twagutia gaturume kareriri, ni twakugocana, ni twakwenyiheria muno, ni tondu witagwo Ngai, ritwa riaku ni Ngai nducenjagia na imera ona kana na atmosphere. We uturaga uri Ngai hindi ciothe, no gutura uri Ngai ni tondu niwe Ngai.
nitakunyiheria muno Ngai reke the physical appearance ya kigongona giothe gitikana tumetuthie ni undu wogemu gitikana ona tutikana gikukana thie kigongona ine ati ni tondu tikigemu Ngai ni wewe yabararagia giria kigongona nidagutia muno Ngai nidakugocaga turume kaririri ni tondu ri Ngai. May you give us the spirit of discernment above Father nigetha kuria guothe maguru maitu marathie ni tondu kiugo giaku niguo tawa witu urotumurikira thiini wa kigongona ine kiama ni tondu we Ngai uri wama ni ihinda nirio riri Ngai tuguthathaie ni tondu we uri wama gaturume twerireirie guguthathia Ngai wama ni tondu we uri wama na ni tondu ni we Ngai mwega gutiri na gutikana korwo gitawe we wiki ni we wikaire gitini kia unene uthiururukirio ni ite cia thuri iria 28 no indi marakuinamirira makauga guthera ni wega turume kaririri roho maraguithia ngufia ciothe magakwira we wiki ni we wirwo ni hinya. You are all powerful because you are God. Makagwa maguru-ini maku magaguthathaya ni tondu ri Ngai munene. We wiki ni we munene o we wirwo ni tha na wirwo ni utugi ni we Ngai twambararia ni we Ngai twatugiria ni we Ngai twagoca ni tondu ri Ngai ororia wothe gutarie ororia wothe tungikorwo tukiigua Ngai twagutambura ati uri Ngai na no rathamaka gutire nduma ona kanotheri ungikugiriria kwaga gukorwo ugithamaka Ngai ndoinainikio ni undu wothe ni tondu no ri ungitumakia Ngai niwe waombire undu uri ungituiguithia ngororuo Ngai niwe waombire ni tondu witagwo Ngai no rathamaka ndungicererwo na ndungiriganirwo na ndungihingicanirwo ukago ihinda riria riagiriire no thamakaga ororia kwagiriire because you are perfect oh God. Ni twagutia ni twagukumia na ni twakugoca ni tondu ni we Ngai witagwo Ngai ritwa riaku ni Ngai we ni we nduire ugutura riwona tene na tene ugutura thamakaga ni tondu ni we Ngai. Amukira igongona ritu ria guguthathaya turi thiini wa kigongona-ini giki gia Theophilus Ngai thiini wa kigongona-ini giaku amukira igongona ritu ria guguthathaya ni tondu ni we Ngai. Amukira igongona ria andu aku aria othe mainamitie mothiũ mao Ngai magiguthathaya magigucokeria ngatho gaturume ni njui maitho maku ni merekeire ngoro iraguthathaya nama ni thengiũ Ngai ni undu wa gutwerekera. Amukira ngumo na ugoci riri na gitio ni tondu ni we Ngai na witagwo Ngai na ritwa riaku ni Ngai. We worship you Redeemer and we exalt your holy name. Amukira igongona ritu ni tondu ni we Ngai ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaguthathaya Ngai na gutura kiguthathaya. Amen. Mwana
ciakwa cianarahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we nĩcinda we ũgĩũka Jehova we nĩci ũgĩtoria mbara nĩci nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩtara bana we ũkĩhonia Rafael nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega ng'aragu na nyota ciananeneha ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tirĩ wĩ mũheani tirĩ nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega mũtikahumbwo kanua na yaki ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Jehova nĩ agataĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ maybe magikorwo
maria hede. It's a very very powerful song. Tunasema asanti. Gwihoko rina gitumi gya kwira Jehova Ngai thengiu. Ngikoro mwana wanku ni araumire thukuru na muracamania aria makire boarding aria makire still day going back, still ni marahotire gwika maybe those assessments ya midterm. Twina gitumi the result you received, twina gitumi gya gucokeria Ngai ngatho ni tondu you know wana ni kirathimo. Alright, kituko tugicokerire mwena wa Facebook etha ngoro ngimutambura inyuothe makoro mukinyitanira hamwe nani rucini rwa muthe na ni ngatho muno inyuothe munyitanagira hamwe nani rucini rwa muthe. Alright, ndukariganagirwo wikia ndumiririo yaku mwena uria wake mwena wa Facebook. Twaragia na atumia ingi makanjira matire na smartphone. Believe in God ni kinyanagira. Alright, zereire tukoro tugicokerire mwena wa Facebook. Ni ngatho, asante sana. Mamake Clarice niwe gwikoretwo ndarigiriria nake agakinjira. Alright, pole sana. Okay, Ngai aromahe thayo makihurukie mwana wao. Alright, asante sana mamake Clarice. Gatuma ndumiriri ciake cia thayo kuri awa mam ni Reverend Rachel akuri Marina Bishop. Alright, Peter Wangeshi gakinjira good morning Subukia tuned. Asante sana Peter Wangeshi. Alright, Sanfil Gashie onaido getigeto na thutha wakiuga be careful for nothing but in everything by prayer. Alright, asante sana. Ndukana makio ni undu wothe hoya pray. Amen. Asante sana Sanfil Gashie. Masirehema gakihuthira the language, the heaven language ya guthatha ya gatrume gakiuga hallelujah. Nego kiuga praise be to God. Gakiuga watching from Kikuyu town, a powerful word. Asante sana Masirehema ni muini thini wa bururi-ini witu wa Kenya. Ni turathimaga na nyimbo cia guthathaia na nyimbo cia kugoca Ngai. Thank you so much my sister. Right, Johnny Mwaniki ugakitwira ni uranyonyitanire na ithe kuma mwena wa Kasarani Mweki. Johnny Mwaniki na ni ufiorete muno kana niki. Alright gatano ndikwaria muno. Asante sana John Mwaniki from Kasarani Mweki. Johnny Goge from korogo mwena ule wa Doha Qatar ugakiuga amen. Asante sana Irene Mwangi niwe Irene Nyambura. Asante sana ugakiuga amen. Ugetikaniria na kiugo kia Ngai ni ngatho. Joy wa regional ugetikaniria na kiugo kia Ngai ukauga amen. Murina Sanfil Gashie mutima mutambo-ini. Asanteni sana. Pia Ketu Waji ndurira mu mutambo-ini ugakiuga hallelujah. Indeed amen. Sanfil Gashie ukauga God is faithful. Indeed God is faithful. Amen. Asante sana Monique pia unawedu getigeto na thutha wakiuga hallelujah to God. Amen. Asante sana Johnny Goge Sanfil Gashie mutima mutambo-ini. Monique rathimo muno ne Ngai aria othe mathite na mbere na gwitikaniria na kiugo giki kia Ngai. Edward John Saga asante sana kunyitanira hamwe na ithe na ni ukijeraga muno ngithika iri tigetagwo Triza kuna kuma mwena ule wa Kagudo Road agaitwira akoragwo tuned muno thini wa Theophilus TV murata wa Ngai. Alright, asanteni sana nyinyi wote. Kwa hindiri tuguikiria atukoro tukiamgira rwimbo rumwe rwa guthathaia Ngai na njira ya gucokia ngatho gicokereria tukoro tugitiriha tabarira itu tondu mathaa makirorete kuinikiriria na Ngai wa moyo ni John aturathimite na gatwika maundu mega na mamagegania. Alright, tutomukire rwimbo rumwe gucokereria ona maine maige Aigua wetekie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna maigũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ.
mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Muthenya muthenya wa Friday dakimera muthenya uria andu moyaga moko na iguru makauga wow it's Friday. Alright, muthenya wa gatano igotokoro tukirikiriria tafarira itu nginya tugakionana riu muthenya wa mane. Muthenya umuthi ndiri na karugano kanene ndirakenda kumutigira no ngwenda gukorwo ngiko challenge muthenya wa umuthi. Kuri na mundu umwe aradirikanirie kana mutumia umwe kana arake juge ndige kuga mutumia juge tuge atia kuria wathomagira we primary dikanda uria wakiri head mistress kana aria mathomeire maybe different schools no ririkane the manager ama the director akuririkanite like after 10 years like after very many years akuhurire thimu agakwira ni agakwenda mugacemania thiini wa kigongona-ini kina ucoke uririkane thiini wa kigongona-ini kiu hindi ya mwekaga igeranio ku niko wathiaga kuhoera yes tokorwo ti kanitha uria warereirwo no ni kanitha uria wa maybe wa sponsor kana wale hakuhe na shukuru yanyu kana uria you are directors ama the manager of the school mathiaga kiugo ku niko mwathiaga mwakuhiriria gwika igerio KCPE ona kana igerio cia mwisho wa term. Alright, ku niko mwathiaga na nijo no uririkane kuri uria wahoyaga uri munini maybe uri primary kana uri high school ithe ndwanahoera thini wa kigongona-ini kiu ni hari na fata ukaririkanaga ni tondu ni wakinyanire nginya githe ndwakihetukire kigeranio githe tutiathire oguo ona korwo tutietukire tutianyitire uria twendaga githe tiakinenehire ndaguthie mbitukiumera ni hari na fata uririkane thini kigongona-ini giothe wanathie kia unini-ini waku na muthenya umuthi nikio gitumite ihoya wahoire uri thini wa kigongona-ini riu ihoya riu ni riakinyire Jehova Ngai na muthenya umuthi ni ukinyite. So hari na fata we go back to our tucoke igongona-ini citu gucokia ngatho ndukanariganirwo ni kigongona-ini kiria wahoire Ngai agikwiririkana. So ni ngumuheaga an illustration of ya Hannah wairikana in 1 Samuel. Hannah wairikana ni athiaga kigongona-ini Shilo kuhoya na igwakinyira muthenya umwe akiririra Jehova Ngai muno na ruo ahoya Ngai he kana gakahe na wahe gakahe gagacokie kigongona iria gwegutungatire. Indeed it happened na ria happenire kana gakineneha na gagikura Hannah na kineana kana kigongona-ini utoria erireirie no ni tukuona ni chapter 2 kana chapter 3 agicoka kigongona-ini arina gategwa arina ebe ya mutu yani arina a sacrifice to bring back to the altar. Ni harina fato nawe ihoya wanahoera kigongona-ini ugithie gukiagirira coke kigongona-ini kiu ucokerie Jehova Ngai. Tunginya ukorwo twina mabesha maingi kana indo nyingi thie na kiria wina kio
were Jehova Ngai akiamukire ongerera ingi ono muhoyo mwire tondu Hannah was very specific. He wanted a boy na akigia okorwo wathi na ngiri 5 kana okorwo wathi na ngiri 3 uhoye Ngai umwire Ngai ngiri 3 wenda gushuga shoka guku ucihurite maita meri kana ona maita 3. You know it is possible with our God. Amen. Challenge yourself. Let's remember our childhoods, altars na tushoke na thutha. Alright, gamo murathime muno kuria guothe ugakorwo githie kanitha maybe muthenya wa rucio mathia the Sabbath Saturday muthenya wa rucio Ngai wa moyo mutongoria mugithi kigongona-ini guthathaia Ngai. Alright, na waria tugagithie muthenya wa kiumia Ngai wa moyo tuke wa gututongoria. Amen. Na tuke maundu mega na mamagegania muthenya wa kiumia nie nyendete Friday tondu rucio ngakorwo ngika general cleaning. So tomorrow I'll be traveling ngakorwo ngithie gucerera ciari akwa oroku ni ku ngakorwo ngithie kanitha ucio ndarereirwo ndiri primary kanitha uria twathiaga ende tureka igerio niko ngakorwo ngithoma muthenya wa Sunday St John's ACK kuria Gituamba Gatondo North niko tugakorwo tugicemania muthenya wa Sunday. Ngai wa moyo kurathime muno na gwike maundu mega na mamagegania. Ngatho kuri producer kwa muthenya muthitagwo Kevin Maina, camera person etagwo Grace wa Masharia. Ngai wa moyo amurathime muno twetikanirie hamwe akio kirathimo kia Ngai Ithe Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru kiroikaria ngoro ici citu riu urona tene na tene. Amen and amen and amen. Kwaheri. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.